Joy. Nikiweka hau. I was just admiring the room. Naona wao. Sijafungua. Suli niambia nisiingie. Dina Igora. Aki sijafungua. Nikiweka. I was just admiring the wealth. Your wealth, our wealth. Dina Igora. Ndio wajire ndika Igora. Ruroka ubudhukire no naona sijafungua. Rura gudhukira naona dihigorete na ulini. I promise you something. I'm for real. Sorry. Sasa unanigudhukira. Pole no good. Maundu macio meke mathire utiago no ndukana ye gucokera uguo rindi no very shocked makire ma daivu kene ngwendete uyu uguo ndio ndukanisha utagire unajua mimi baby girl bado baby girl la sauti yangu nakumbuka mimi ni last born kwetu you're my last born. I know I'm your first born. You're my first born. Wow. See, put you something. Sawa. Nani kuda taigi. Kuda taigi wiro vitu. Ni kazi ya nyumba. Ni wana wa muno. Ni mgongo. Anga right now nasikia ni kama nataka nap. Mgongo. Massage. Wewe kwa wewe. Wewe kaidi tukagutaidia. Wira wa nyumba. Ni bora. Serious? Na kufanya all the house chores? Mimi nataka tupata mutheru, uhorerete, relaxete, ujitereire. I am very happy. Thank you. Karibu. Come. Mom is calling. Mom. Hey bro. Wikirete muno. Ni wakira muno. Wi sawa? Refiti? Kata roki atudu waria ilo ugu. Dokeriu tukuhaya ndo wa story ya mukao ya Malindi. Ati no uguete na ngari. Imagine mom. No na bere ndiga kwiriro thi driving. Haya, niwe muwe kama gwiko gwe. Ni kwira kimu atiriri akure mamu gakari ona kondo ka wangura kasi kando ombora kena maguru mana na we promise ni guthi driving. I will. Todo dieda kuwa gole murde kuwa ge. Wana ndio tumari gutundire diari. Ni kwiribira. Acha ni gukurehera driving mom. Hauna kwina mushire etha haria iri accessible ukoro na umira mawira maku gathi driving hatiri thina. Tunaongeabiria as soon as next week is okay. Uko smart. Ati wewe hayo ni kile size yako. Na msinajua size yako. Na pia yeye anajua size yako. Ndio kanya gatutu. Akakire gataka muno we. Fatia mikarogo. Nanjoke kurayu. Asa fatia mikaragogo. Hati twari tene. Tingala twari tene bwana. Taishi deda wikira gyo uri smart yo. Ni mundu mwega ni wonete ogwo. Na ndekengwire mwana ke ucio. Akibana kamuraika. Igitio. Nani wondi igitio. Muthenya wa ruracio uria agutamburire muthenya ucio. Mwana ke ucio aririe. Ona ngimucokeria ati. Kwanza tiwe ogwo ni kwanza uria agutite ri ucio naguo ni ndungi
Kindu angenagiria nakio ri ni kuhe gitio na atinda akinjure by the way how is mom kamurigo na hana kariboti watumirwo we na ndejero kathirire tigo uguo ni ndarorire thimu yakwa uguo ngiona maritwa ngikimumenya Nathaniel Kimani ndiri 50 hakuginya uhure thimu ube the wrong number tigo uguo thimu yakwa etere akinyia 10,000 Sasa ndenda mukao ucio mani nutwaragia nake ati mukao ucio ri tikiriria mukao ucio ri reke tuugure ithuĩ ene tu make 5 star ni ndarora ũguo ri value nyamũ cio nĩ 4 star bado ndũrakinya 5 koguo nĩ atiga gwĩtia 255M ciume kũ hiyo ni 4 star heri 55 million ici atigwo na 200M icio tũkũruta 50 icio cia igũrũ ri tupromote wemo tuika 5 star athie nake rĩa mendagira deal weo ni beach hotel eti kuaina go ni gucokia mbeca icio asa thikiriria kokoti uguo tukicombine effort rute ciaku kindu 200 na rute ciakwa 200 million tukigo cio tweragirwo Dubai sini ni kwa agree tu ade no kwandikanira taicirio horo cio no vani tiga kuthi happy muno uguo aigua ramateka kumateka lakini ugithi na ngari reke njuge ningenete nengiuma urathimu na riu ni tondu horo ucio rona ndarakara ri ndenda atiriri mbeca ici ngũgũtũmĩra rĩ nĩ ngũgũtũmĩra cia matumizi baadaye ici ndĩrenda wambe ũthi wethe kĩrĩa wendaga nakinya spoiling kana nireke ngwĩre na tondũ nĩ mboete rĩ money transfer nĩ gwĩtĩka limit nĩ ngũtũmĩra cire 135 itakuwa sawa 135k is it okay nigetha ndige tondu ndiku access card thaa ici rĩ ndĩcitũtigire nyũmba rĩ mwethe ndina ngari ĩngĩ nĩ ĩkoragwo na the other cards 135 ĩni nĩkĩ rĩu ndĩreciria rĩu njĩkĩre limit ya mbeca iria batiĩ gũtũmĩra cents icio rĩ nothi icio cia mũgũnda nĩ tũgwĩka atĩ na ndũkamwĩre nĩ ndĩragũra tondũ nĩ egũtuongerera bei tondũ bei thĩ ndaiguĩte akiuga we arĩ na gathĩna na kanitha nĩ gagwĩkĩria kĩndũ mũrathire mweri 23 sawa ingĩkinya mũciĩ tene let's say rũciũ kĩroko nĩyo possible icio 135 thiĩ wĩkie ũrĩa wendaga marathimũ makai tikire na mũndũ ũngĩ wa gũspoil ngiuga atĩ na mwarĩ wa nyũkwa rĩ Wairimũ ũramwĩrire atĩ nĩ kũrĩ tũbeca ũkũmũtũmĩra Wairimũ ndĩmũbangĩte bata ndagacitũmĩre ũru ndĩrenda henio nĩ andũ acio angĩ ndakahenio nĩ airĩtu angĩ tũmwana tũngĩ nĩ mwana wa mũndũ ena mbeca makambia gwĩka atĩ Wairimũ ndĩmũbangĩte rĩu rĩ niĩ ndacokia ngatho na nĩngenda gũke kanjerere no ndĩrakĩrĩire kambe gakũhoe rũtha no nyende gũke tũikaikare na gatigagĩe stress nĩ ciakinya ona ndũneka ici ndiakuona ici I'm happy no ndĩna too much time rĩu ndĩrenda gũ travel kidogo ndeke ngwĩre nima nĩngenete biũ and I'm very happy that you're happy. Your happiness is my happiness. Thank you. You're welcome, Mom.
Na kanyumba kau gaku nĩ kega mũno Joy. Thank you, mom. Wĩmũrathime. No kũgeria. Ngai. By the way, thank you for representing. Mũthenya wothe nĩ mwekire wega mũno. Mom nĩekire wega nĩguo gũkua. Na my husband, alifurahi sana. You know your mom has been my friend kwa ihinda inene mũno. Koguo mũndũ amenyaga mũrata wake hĩndĩ ya gĩkeno ya thĩna. Nĩguo koguo ndingĩagire gũka. Aya andũ acio nĩ mokire. Ona aciari rĩ nĩndamenya no makenie tũtiakũretire ndawa. Nĩguo mama koragwo arĩ very keen on details. At least nĩakenire mũno. Hena gacai mũkũharagĩrio kĩndorekana kaririti. Tiga tome. Thank you. Ucio nĩwe wĩtagwo Ngai. Atiriri kagũre. Kaĩ gũtirĩ hoya wanahoya rĩgathiĩ dustbin-inĩ. Ngai mwathani. Ũguo nĩguo gũkũ kũhana. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ no kũigua ndĩraiguaga ũrĩa kũbana. Na ndĩrakĩũria kũmĩtiko kũririkanwo. Na nĩ andũ anini nĩ hĩndĩ marambia maica. Ũguo gĩgĩthiathia na mbere. Atĩrĩrĩ. Mwanake ta ũcio atuĩkĩte nĩ kũgĩa mbeca ta ici kĩndũ no kwĩrutanĩria. No ona aciari ao ndĩonire me moru. Ti ahũthũ. Kĩhumo no kĩega. Ngari iria ciokire kũu. No nire ngari ĩrĩa akuĩte rĩ. No nire ngari ĩno ĩrĩa kamũmithĩ. Yahanaga ta ĩkũhingũrwo haha. Iria hingũkaga igũrũ. Ikehingũra. Joy aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũrũme rĩ nĩwe wagũrĩire ithe. Mũthuri wa Joy akĩgũrĩra ithe ngari ĩyo ta present kana atĩ arĩ bahati tena ũkĩũria atĩ no reke ngwĩre mwana ũyũ mũrathime rĩ nĩ wega tondũ rĩrĩ ona mũciari rĩ no arĩagĩra ũhũ no mũrathime onake na rĩrĩa rutiki Ngai nĩ mũnene Ĩmwe kũrehera rehe cai. Ndamũreheire nginya mũirĩtu wa wĩra kwanza ndakanoge. Arĩ nginya na mũirĩtu wa wĩra na ndarĩ nginya na akĩgĩa mwana. Kwega. Ahana atĩ. Eti kweli. No mũhoreire. Tũrega mũno. Ndũraririkana mũirĩtu wa thoko. Nĩ wanyina nĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ndigũkũmenyete nĩ ndaririkana iria mũirĩtu yaine. Karibuni gatufia. Asante kanini kega. No mekĩra cinnamon. Ndamekĩra. Nĩtũmagĩra cinnamon. My husband nĩagũraga nĩendete cai wakorwo nĩ plain. Ũyũ ũmĩrĩria gũtirĩ wĩra ũtarutagwo. Mwake nĩ naĩ mũtigo kĩnjĩtie kangĩ. Nĩ mũingĩ. Sawa. Kairĩtu gaka nĩ njũĩ no gakũrutĩre wĩra. Nona kũrĩa nyina arĩ mũiguthaguthi. No gũkairĩtu gaka nyonaga. Karĩ nĩ kahandũ akĩrĩ mũno. Nyina nĩ arĩ mĩtũkĩ. Nĩ mwĩtũmi nĩ mwĩrutĩri wĩra. Ena mĩtũkĩ mũno. Bora ũkaige wĩra. Gati ona kagenagia tondũ gatirĩ icera nyingĩ nĩ egũkũnja. Nawe maitũ rĩ ũkĩmenyerere mwanake ũcio biũ. Mama nĩmenyereire mũno. Atĩrĩrĩ nĩ kamũrigo nĩ karakinyire. Thank you mũno. Nĩ karibu. Nĩ karaiganire kana ndeke tuge ti koru but no ndĩracokirie ngatho. No ũkĩrũgamĩte na niĩ. No mũhaka ndũgame nawe mama. Ndangĩriganĩrwo nĩwe. Kũrĩa mũrutĩte nĩkuo kũraihu. Ona gaka rĩ akĩrĩgũra ngũrĩte. Karatũmanirwo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona nĩ gũkĩa gũgĩkĩrwo ihinda rĩa mũndũ. Thank you. Na Ngai akwaramie. Mwana nĩ dhahabu. Atĩrĩrĩ kairĩtu ka Nyambura wa Rucia rĩ ĩwe ũtahikire karĩa gakũrũ ndũrĩ ũraigua nĩ karekĩrwo harambĩ. Ũndũ ũyũ mũrimũ rĩ gũka ũninaga kĩndũ gĩothe mũciĩ kũndũ kũu nĩatĩtwo gũtirĩ kĩndũ. Mwake waitu. Mwake hao. Mwacerire. Nĩtũcerire. Karibuni sana. Asante.
Kama hiyo mimi gani ile? Thank you. You're comfortable. Tukenete. Na nyimure omera. Ndito liyo gai. Amito tena unyo ni kuraurete. Huko no liwa. Thank you. Kaya bebe tuti ha. Aya. Joy. Yes. Kwa tumehani. Okay. Kwa hani nilikuka.